Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrakinyanĩirio na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria kũhe arutwo mweke wa mathomo nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa Ministry ya Gĩthomo rĩa woyani wa igana kwa igana wa arutwo. Ora gwakire horo wa 100% transition ĩno nĩ cukuru ĩmwe yakinyire ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Aciari matongoretio nĩ Paul Matunda maugĩte atĩ thukuru ũyũ ndũkoretwo ũgĩkũra kuma mwaka wa 2017, ũndũ ũrĩa ũramaritũhagĩra mũno kuona atĩ o mwaka arutwo marathiaga na mbere na kuongerereka gũtarĩ na thukuru ingĩ hakuhĩ mangĩtwara ciana ciao. Rĩu nĩ tũrona tũkũrĩirio cukuru cia gwitũ gĩcagi-inĩ rĩ nĩcio njega nĩ ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũhecimiwa na tũgacokia ngatho nĩ wĩra ũcio wambĩrĩirie. Akiaria thutha wa kũhingũrwo kwa irathi ici, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Simon Kĩng'ara augĩte atĩ thukuru ũyũ no ũrabatara kuongererwo irathi ingĩ 2 nĩgetha arutwo mahote gũtwarana wega na mũtaratara wa CBC. Ũguo nĩ tũrabatara irathi ingĩ 2 o na haraka ũrĩa kwahoteka nĩgetha ciana iria ikũingĩra gũkũ na CBC cione gwa gũthomera tondũ na ciana icio cingĩũka thaa ici no cithomeire hama-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ.